Mathomo ma cekondarĩ gũkũ bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere kũhotoma kumana na thirikari kũhĩtũkĩra mĩnĩstrĩ ya gĩthomo gwĩkururia gũtũma mbeca iria itũmagwo kũrĩ o mũrutwo bũrũri-inĩ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arutani a cukuru cia cekondarĩ Willy Kuria, kĩmanjĩka kĩa birioni 24 nĩkĩo gĩtarĩ kĩrarekererio. Gwa kahinda gaka tũgĩtara o mũrutwo agĩrĩirwo kũheo ciringi 22,224. Mbeca iria iheanĩtwo gũkinyagia hau mwaka ũyũ nĩ citigarĩte o mũrutwo 6000 iria citakinyĩte macukuru-inĩ. Kĩrĩa kĩhotomete makĩria nĩ igeranio, kuona thukuru nyingĩ cia ndĩĩ itirahota kũgũra indo iria ihũthĩkaga mathomo-inĩ ma science. Haha tũgĩcemania na arutwo a Gĩkuũ na Kambĩrwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, mokĩte thukuru-inĩ wa imwana wa Murang'a High kũhoya gwa gwĩkĩra kĩgeranio. Shida kubwa ambayo tuko nayo ni capitation, tunakosa apparatus ambayo tunafaa kutumia kwa laboratory. Hata laboratory yenyewe pia bado tuko tuna room tulitengenezewa, lakini hakuna hata chochote ambacho kimekuja, so inatulazimu wakati ambao tunafaa kufanya practicals tutafute mahali. Tunaomba shule Murang'a High School wanatusaidia. Wathi kũrĩa humanities nĩ ciĩkagwo wega tondũ humanities nĩ theory na nĩ megũthoma, no rĩu sciences harĩ ona kaũndũ gatigarĩte tondũ sciences nĩ ũhoro wa moko, koguo tũtigwĩka ũrĩa tũtigũ perform wega sciences tondũ hena kĩndũ ciana iria itigarĩtwo nakĩo, koguo tũgekora matina perform wega. Kuria augĩte wona mbeca ici ciaga kũrekererio, arutwo a cekondarĩ maya kũhinga cukuru tene. Tũroria korwo mbeca icio no cioneke kĩgĩna mũthemba fulani, ona andũ acio no mahote gũkorwo makĩrĩha makĩrĩhwo mũcara. Ningĩ tũgakiuga atĩrĩrĩ, korwo mbeca icio cirwo cigake no cicokio mwena wa tuition, at least no cihote gũteithĩrĩria kũrĩha mĩcara, tondũ nĩ ũru mũno kũngĩkorwo nĩ ũratuĩka wake kĩrathi na andũ nĩ ahũtu matirĩ na mĩcara. Koguo tukaga mbeca icio cirwo ciake rĩ, ciakorwo ci mwena wa kũrĩha mĩcara. Koguo no ihoya ritũ atĩ korwo no kũgĩe na plan na kũgĩe na mũbango mwega, kũgĩe na indo icio ikarehwo access kũrĩ thukuru ta icio, thukuru ta icio no ihote gwĩka wega na no tũhote kũgĩa na student mara perform wega. Ombi langu kuu, naomba serikali kuu popote pale walipo, tunashukuru kwa kutuletea shule, lakini tunaomba mtusaidie katika capitation tuweze kupata apparatus kwa laboratory zetu, ingalau wanafunzi wetu wakati wa mtihani ukifika wakuwe aware na hawa wengine waende pamoja wafanye mtihani angalau ambao wanajua vitu ambao wana handle katika practical zao. Rĩu maitho mothe merekeirio kũrĩ thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo kuona kana nĩ kũrekereria kĩgĩna kĩrĩa gĩtũmagwo macukuru nĩguo kũgacĩrithia mathomo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.